Nenda kugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria. Utamerithitie ndatiga kuhanda giathi kia nguha ni guturu ni twatungana haria tuthia uko tugithoma maundu ngurani ma kiwonjoria. Ni njitagwo Ngugo wa Karanja, mubui wa mbare ya marigu. Guku ni gwa Kameme TV. Gutiri kiega kiumaga hega, no nginya wirutanirie thiini wa undu ri ureka nigetha uthii na mbere ukigacira. Bari yange kama kuri matari meka nikyo tukoyaga mweke wa guthoma maundu ngurani ma kiwonjoria na meguteithiriria guthii na mbere ukionjorithia muno makiria na gwikira ciringi yaku muhuko. Tukiambiria tabarira gituko tukira mu mama na tukuhaririirie na meguteithiriria kumenya kira tugubangeire. Tabarira-ini itu kiumia-ini giki oro wa kuiga rekodi hari biacara no abata muno na ni undu mwikirire kundu guothe akawe muhuko wake oke na very good idea ashoke ame plan wega ona ame plan amenye wage implement na game implement no abiriye kahora. Biacara yo Queen very expensive right now ena goro muno na ena goro tondu macembe ma wira ne ngari yo na ngari ena goro. Riri ni kireka ria mbere ria tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria haria tuthie na mbere kutukirora horo wigie maundu ngurani no ko tuko tugiciria horo wigie ndome na mabiacara no tutwakorwo tukirora andu aria marenda kwambiria biacara. Itanya ritu tatukwira maita maingi ni gutigirira ati we ni wakinyuki kinya ria kiwonjoria na tunabata nawe utambirie biacara nigetha tugutana tugukinyukithi kinya rimwe mbere nigetha uthii na mbere ukorwo kigacira thiini wa undu uria urathii na mbere ukorwo gika. Na hingo cio ni njundu ungikorwo wina kiuria ungiokwa ukorwo kinjuria no thiini wa Kameme TV Kenya yo ni Facebook no nyandikire ndumirigu kwetukira 21182 onigino thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria no thiini wa fan page etagwo Ngugo wa Karanja MC waranirie na ndi direct na tuko tugicokia ngatho cia mwanya. O tugu ndakorwo ngikwira ndakwira ni tuko tukeriria wirenda kwambiria biacara na wewe biacara-ini nigetha turore biacara yambagiririo na tukinyukagia nigetha tuko tukimenya ati wonjoria witu no wathi gikiro kingi. Ndina mugeni na ti mugeni hamwe na ithu twana ko twinake mahindini maingi ni ngwenda geithie mwiroreri wakwa mwiroreri riaku na ningi murikani wirora koragwo kiruta. Ni wega muno mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithio ri mwega. Ritwa riakwa ni Kamau wa Jamuku ni ciamani wa Biacara Sacco Society Limited. Biacara Sacco ni bengi ya ahuria biacara tondu wira wayo ni gwiciria horo wa mundu uria wothe wiciragia kibiacara na headquarter ya Biacara Sacco ikoragwo muci wa Nyeri na Biacara Sacco iri na honge kenda nginya kahinda-ini gaka na nituhotete guthii nginya kaunti 4 twambiririe kaunti ya Nyeri ya Laikipia kaunti ya Embu na nginya kaunti ya Kiambu kuria Thika. Tugacokia ngatho ni tondu aitemire muthite na mbere ukorwo mukinyita hari ukuria wa bururi onigi gutigira ati biacara na cio magikiro kimwe na cia thiini wa gikiro kiria kingi. Muthenya umuthi tugundakwa ni ngwenda tuko tukeri horo wigi mundu renda kwambiria biacara na biacara-ini na ni njui ningi muno manatwira no menda ukorwo makigira thiini wa wonjoria-ini. Hihi mundu nigetha afate ukorwo kiambiria biacara ri afati kwambiriria naki? Mundu akiambiria biacara ni njega muno wa mbere no nyende kuga uguo tondu akorwo kuri kindu kingihe mundu mbeca na biacara na ihenya ni biacara. Akorwo kuri kundu mundu akoragwo na wiyathi muingi ni thiini wa biacara. No mbere ya kwambiria biacara mundu ni akubatara kwamba guikara thi ubange wega niki urenda gwika. Na kubanga ni kuga wike kindu gitagwo feasibility study uplan wega wethe location area ukwenda kuiga biacara yaku ucoke wethe muthemba wa biacara area urenda kuiga na makiria nyende kwira andu ati ukiiga biacara tiga guthii kurora biacara iri na andu aingi. Kaingi andu ni magwa mutego-ini ucio tondu mundu agithii kurora biacara iri arenda kuiga athia kurora biacara iri na andu aingi. Ukona andu aingi mari matatu-ini ukaguthuka matatu, ukona andu ni boda boda ugatengera, ukona andu ni handway ugatengera. Ucio ti mutugo mwega na hanini. Kiria kiega ni mundu aikare thi we mwene wicirie niki urona ungihota kwikira we mwene na warikia kuona uguo na one ni ho kuiga wambirie gwiciria kuria ukuruta mbeca icio tondu ningi ndungiiga biacara utari na mbeca. Hau ni gwitikania na tondu hena mundu wigire kaba ukorwo wina kiroto giaku we mwene handu hokorwo ikofia kiroto kia andu aria angi na hau niho tukoretwo twina mahitia maingi. O tugo ndakorwo ngigwete ndaiga ati kwina andu aingi muno matambagiria biacara ni tondu wa kuga mekuruta capital nako nayo ni challenge. Ndiye kura kwanyu Biacara Sacco mukorwo mugitara atia mundu ni oka kwanyu ena business idea mumutaraga horo wigie gwetha capital. Mundu ari guka gwitu ni turi na consultants na kindu kia mbere ni twiraga mundu andike proposal kana itanya ria arenda gwika. Warikia kwandika itanya utwire mbeca iria uri nacio tondu riria uraiga biacara ti wega ku finance biacara yaku yothe na mbeca cia runi ati okorwo enda ciringi milioni 1
uthie bengi uheo milioni utware biacara-ini ni hakwenda ukorwo na gicunjĩ kĩigana ũna nigetha kĩrĩa ũgũthiĩ gũkomba gĩkorwo nĩ gĩa kũiyũrĩrĩria kĩrĩa uma nakĩo na nigetha na njĩra ĩyo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩiga biacara mũthenya wa ũmũthĩ na yambĩrĩria gũkũrehera maciaro o ũmũthĩ koguo kahinda kau kanini ũgũikara biacara yaku ĩkambĩrĩria kũrehe faida kana ĩkambĩrĩria gũgũtigĩria tugaga kũ break even nigetha ũhote kũrĩha rent kũrĩha mĩcara na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũkwenda ũkorwo na tũbeca handũ tũkũhota gũ-sustain kana gũkũiga gwa kahinda ka mĩeri 6 ũgĩcoka rĩu kwambĩrĩria gũtanya nĩkĩo ũgũkorwo ũkĩona thĩinĩ wa nĩguo ningĩ ona mũndũ nĩgetha agĩtua kwambĩrĩria ũndũ no nginya akorwo ena kĩndũ ona Jesũ ndakĩũragia andũ nĩkĩ kĩu ũnyitĩte tondũ mũndũ arathimagwo Ngai arathimaga mũndũ na kĩrĩa ũnyitĩte ndũngĩrathimwo moko matheri kwĩtũkĩra rũgendo rwaku rwa kuonjorithia na nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma biacara hihi nĩkĩ gĩtũmaga biacara nyingĩ cikorwo cikĩgwa hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩria biacara nyingĩ kũringana na ataaramu nĩ atĩ nĩ cionekaga nĩ igwaga gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe na kĩrĩa gĩtũmaga biacara ĩgwe wa mbere nĩ ũguo ngugĩte ũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara meciria maku mothe ũronete tondũ mũndũ ng'ania ena nduka ya hardware na ena maũndũ maingĩ ũreciĩtio kwambĩrĩria na ambĩrĩrie kuona mbeca koguo ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrarĩ nakĩo mbia ciaku ciothe wahororeire hau koguo kahinda kau ka mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe ũgakora rĩu nĩ wambĩrĩria kũruta mbeca biacara-inĩ yaku koguo handũ ha biacara ĩkũre ĩkambĩrĩria gũcoka na thĩ na tũringithanagĩria andũ tũkamera ona ndũngĩhota kũhanda mũrĩo ũmũthĩ na wambĩrĩrie kwenja ngwacĩ koguo no nginya ũhe ihinda rĩa kwambĩrĩria kwenja kĩndũ koguo kahinda-inĩ kau biacara yaku ĩrenda we mwene ũkorwo ũkĩmĩtungata mbere yambĩrĩria gũkũhe we nĩ wambaga kũmĩhe nĩgetha ĩcoke ĩkũhe kĩrĩa kĩngĩ kĩgĩaga nĩ atĩ nĩ ũndũ wa demand kana bata ũrĩa ũrĩkuo andũ marenda kũgũra indo nginya financial institutions nginya thirikari nĩ ũgũkorwo nĩ andũ marenda kũgũra na mathirĩ ũcio naguo nĩ mũtino ũngĩ mũnene mũno tondũ rĩrĩa wakombithia ũkorwo mbeca ciaku iria ciothe wonaga na biacara wambaga gũkombithia nĩgetha ũrĩhwo ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ ũngĩkombithia ũcoke wage kũrĩhwo nĩ kwahĩtana andũ angĩ makombithagia hĩndĩ ĩyo ũkombithĩtie ũkambĩrĩria gũtaraga tondũ nĩ ũkombithĩtie indo cia mirioni 2 ũkambĩrĩria kuga faida yaku nĩ mirioni 1 ĩyo ti faida ndũngĩhota gũtara faida na mbeca iria ũtarĩhĩtwo koguo kũu nĩ kwĩhenia ũrehenia ngoro na macio nĩ mahĩtia manene mũno icio nĩ itũmi imwe ingĩtũma ona biacara yaku ĩcoke thĩ na nĩ biacara ĩngĩcoka thĩ ũcoke mĩrango andũ arĩa othe ũrakombithĩtie gũtirĩ ũgakũrĩha nĩguo ona ningĩ ona gũtuĩkaga atĩ kũruta ti gũcokia na hena mũndũ aingĩ nduĩka nĩ gwĩtĩkania na niĩ nĩ ũru mũno gũtukania biacara na ndũgũ ĩĩ mũndũ ona angĩũka arĩ mũrata waku maũndũ ma biacara maigagwo mwanya ona angĩkorwo nĩ mũrũ wa nyũkwa na maũndũ ma morata maigwo hau ma ndũgũ na ma biacara mũndũ oka gwaku kũgũra na hĩndĩ ĩyo kwamba kũmũhe ta customer na thĩinĩ wa biacara mũndũ ũrĩa bata mũno customer gũkĩra mũndũ ũngĩ o wothe koguo ũngĩambĩrĩria gũtukania maũndũ maku nĩ makũhĩtana njĩtĩkĩre rĩu tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenya ũhoro wĩgiĩ kũiga rekondi ciaku nĩ tuona andũ aingĩ mũno no ũngĩthiĩ thĩinĩ wa biacara kũndũ ũmwetie capital yaku yarĩ kĩ kana ũmorie kũrĩa mambĩrĩirie matingĩhota gũkwĩra ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũiga records ũhoro wa kũiga rekondi harĩ biacara nĩ wa bata mũno na nĩ ũndũ mwĩkĩrĩre kũndũ guothe tondũ ona rĩrĩa ũngĩthiĩ bengi ũkĩenda gũkomba kĩrĩa mũndũ ambaga gwĩtio nĩ rekondi icio igaga cia biacara nĩ gũkora nĩ ũretio mathabu nĩ ũretio bank statement na nĩ ũretio nginya rekondi iria ũigaga mathabu nacio nĩgetha woneke turnover yaku ũngĩkorwo ndũigaga rekondi ndũngĩhota kũmenya turnover ndũngĩhota kuga atĩ ihinda rĩa mweri ũmwe wonaga mbeca cigana ihinda rĩa mweri ũmwe ũkoragwo wendetie stock kana mbeca cigana nĩgetha thĩinĩ wa mbeca icio ũhote kũmenya faida yaku igana atĩa koguo ũngĩaga kũiga rekondi nĩ kwĩhenia ũrehenia na ũrĩkiraga hwainĩ ũkona ta wĩna mbeca nyingĩ no ndagĩka ya mũico ũgakora ndũrĩ ũndũ ũreka tondũ kũiga rekondi nĩ gũtũmaga mũndũ amenye kana nĩ ũrona faida kana nĩ hathara ũrathiĩ na nĩgetha harĩa ũrathiĩ ũru ũkahota kũrũnga hena ihinda rĩega ndĩ mũhũri wa biacara rĩngĩ ndĩ mũndũ wa bodaboda kana kwĩna mawĩra marĩa akoragwo ngĩruta na nĩ twakwo tũkĩe nĩgetha ũhote gũkorwo na ningĩ no ũgĩtheremia biacara yaku nĩ ũkũmenya kĩrĩa ũrenda hihi inyuĩ nĩgetha mũkorwo rĩngĩ mũndũ ũka ku apply karoni kwanyu mũmũteithie nĩgetha ahote gũkorwo akĩ-expand biacara yake rĩ mũroraga maũndũ marĩkũ nĩgetha ona andũ arĩa maratwĩra nĩ megũkorwo makĩmenya nĩgetha qualify kũheo roni no nginya mbere ũmenyeke wĩna ũhoti wa kũrĩha na ũhoti wa kũrĩha ũmenyekaga noguo nguga kũiga rekondi tondũ angĩkorwo nduonaga mbeca ndũbatiĩ kũheo mbeca na gũtiramakania kana ũrĩ mũhũri wa biacara mũnini
kana uri mũhuri wa biacara mũnene tondu o mũndũ athiaga na kiwango gĩake akorwo nĩ mũndũ ũcio wa boda boda kĩrĩa arathũkũma mũthenya ũmwe nĩ athiĩ akĩrekodaga na kũngĩhoteka nĩ ambe atware akaunti-inĩ yake harĩa aigaga ona korwo nĩ ciringi 200 nĩ atware atua kũhũthĩra nĩ arute mbeca icio ciake ahũthĩre tondu already nĩ ciĩkĩra thĩinĩ wa record gũtirĩ kĩndũ gĩteithagia mũndũ kũiga record ta bank statement ũrĩa ũrona mbeca ciothe ũkaiga ũgacoka ũgathiĩ ũkaruta ũkahũthĩra ũngĩenda kũmenya ũrĩa wĩkĩte na mbeca na iria wonete through the bank statement nĩ ũkũhota kũmenya na koguo nĩkĩo andũ maringagĩrĩrio tiga kũgũraga indo ũkagucio ithandũkũ mũndũ wa kwendia nĩ oka ũkamũgũrĩra ũgacokia stock kũngĩhota kamba ũtware bengi ũcoke mũndũ ũyũ mũrutĩre bengi ũmũrĩhe na nĩgetha na njĩra rĩrĩa ũkenda rũni nĩ ũkahota kuoneka ona ndũkeharĩrĩria mũno no mathabu maku makarorwo na ũkĩheo kĩrĩa ũrenda no akorwo gĩtũgwetera ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo akĩruta biacara yake na nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩruta biacara nĩgetha mũndũ akorwo akĩona umithio hihi mũndũ arĩkia kũruta wĩra rĩngĩ nĩ ona profit yake rĩ abatiĩ gũtia gwĩka nayo wona faida yaku ĩrĩa ũrona nĩ tondũ wa plan ĩrĩa warĩ nayo mũbango ũrĩa warĩ naguo ũkĩambĩrĩria biacara ũcio nĩguo ũrĩgũteithagia maũndũ nĩ merĩ no wone faida yaku wĩcirie kũ invest handũ hangĩ ĩrĩ kũrĩhagĩra kĩndũ kana wĩcirie kũmĩcokia thĩinĩ wa biacara yaku maũndũ macio merĩ gũtirĩ ũndũ mũru tondũ ũngĩmĩona ningĩ ũtuĩke nĩyo ũrarĩa yothe ningĩ ndũngĩhota gũkũra wa kerĩ nĩ wega weheranĩrie mabata maku na biacara yaku koguo nakorwo wĩra nĩ waku rĩ menya nĩ mũcara ũrĩkũ we ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo nĩgetha thĩinĩ wa biacara ĩno ĩgakũhota gũkũhe mũcara waku o ta ũrĩa ũrahe andũ arĩa angĩ no ũngĩkorwo ũrĩendagia ũgacoka ithandũkũ ũkoya mbeca ũgaikia mũhuko atĩ ũgecokerie ngatho nĩ biacara yaku ũrathũkia nĩ wega ona nĩgetha hote ona gũthiĩ ngĩkorwo ngĩrora ciũria iria mwĩrori irakorwo akĩnjũria hena mũndũ anjũrĩte gũkama kumena wa Thika kanjũria atĩrĩrĩ hihi nĩ mũkoragwo mũgĩtara andũ ũhoro wĩgiĩ biacara na nĩ wega nyithanie kĩũria gĩkĩ na kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ akĩambĩrĩria biacara nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgĩthiĩ kũũrio ũtaaro kwĩ mũndũ rĩngĩ wĩ thĩinĩ wa biacara nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ kĩrĩra kĩhoyagwo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkĩũĩ na ti wega kuma na nyũmba ũthiĩ ũkahingũre biacara atĩ ũtue nĩ thiri yaku nĩ wega mũno kũũria ũtaaro kũrĩ andũ arĩa moĩ ataaramu na ta gwitũ nĩ tũrĩ na andũ arĩa twĩtaga consultant na nginya managers arĩa twĩ nao nĩ mathomithĩtie ũngĩũka uge kĩrĩa ũrenda gwĩka nĩ ũkũhota kwĩrwo kĩu ũrenda gwĩka na harĩa ũrenda gwĩkĩra kana nĩ biacara ĩngĩkuonera mbeca kana nĩ biacara ĩngĩhota gũthiĩ no hote kũringithanĩrio na biacara ingĩ ta icio cianambĩrĩrio na ikagwa na nĩgetha yaku ũkĩheana kĩrĩa wonete kĩa bata ũngĩhota kũringithania nakĩo tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ta kũringithania na ũngĩ andũ aingĩ mũno tũkoragwo tũkena thĩinĩ wa biacara rĩngĩ twĩna akaunti imwe bengi-inĩ no na bengi ĩno ĩngĩ na bengi ĩno ĩngĩ ũkora rĩngĩ wĩna biacara ũraiga kũndũ ta bengi 5 na nĩ rĩngĩ mũndũ nĩ ũkorwo agĩbatara karũni hihi biacara yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩrĩte atĩa na bengi yaku ona gũtuĩka nĩ kwĩragwo atĩ matumbĩ matiĩkagĩrwo gĩkabũ kĩmwe rĩ ti mũtugo mwega mũno gũkoragwo na bengi 5 tondũ o ũguo ũrahurunja hinya waku no ũguo ũtangĩhota kũmenyeka tondũ rĩrĩa ũngĩenda gũteithio nĩ bengi ĩno ndũngĩmĩrehere statement cia bengi ĩrĩa ĩngĩ marenda kuona kĩrĩa mwĩkaga nao koguo gũcokia hinya waku thĩinĩ wa institution ĩmwe akorwo nĩ biacara sacco woka ũmĩtue bengi yaku wambĩrĩrie kũiga mbeca ciaku na nĩgetha rĩrĩa ũkenda kũheo mbeca ndũgetagio statement cia kũndũ kũngĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno wa kerĩ harĩa hothe ũngĩkorwo na ũkorwo nĩ wetia ngombo wakomberwo mbeca make sure nĩ warĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ ũngĩcererwo nĩ kũrĩha nĩ tondũ wĩna bengi ingĩ ithatũ bengi ĩrĩa ĩmwe ũkaga kũrĩha ĩyo nĩyo ĩgagũtwara gwa CRB Credit Reference Bureau na yagũtwara gwa CRB nĩ kuga ndũrĩ qualified kũheo rũni handũ hangĩ o harĩku CRB ĩthiaga ĩkahinga atĩ mũndũ ũcio ndangĩheo rũni atambĩte kũrĩha andũ arĩa oire mbeca ciao koguo nĩ wega mũndũ akĩoya rũni akamenya nĩ arĩha ruothe na ũndũ wa kwĩrigĩrĩria maũndũ mamwe ta macio ũndũ ũmwe tũkiona na bengi ya biacara sacco nĩ mũkoragwo mwĩna product ya gũtigĩra atĩ nĩ macokia back to the community nĩyo CSR no tũ encourage biacara ingĩ gũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũcio hihi no kũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ CSR na ũrĩa mũmĩkaga na ningĩ bata wa kũmĩka nĩkĩ CSR na nĩyo ĩtagwo corporate social responsibility nĩ gũcokia kĩrĩa tuonete gacunjĩ ga kĩrĩa tuonete tũgacokeria mũingĩ kana community
na maundu macio nĩ twĩkaga tondũ ta rĩu nĩ twĩrĩga gwĩkĩrĩra andũ aya kũrĩa thoko-inĩ tũkĩmekĩrĩra thitima nĩgetha mahote gwĩka biacara ciao na ithiĩ mahote kũruta nginya mathaa ma ũtukũ. Nĩ twĩrĩga gũteithia andũ a hospice na tũkĩmahe mbeca 2020 nĩ ũndũ wa kũmanyita mbaru harĩ wĩra ũrĩa mwega mararutĩra andũ tondũ nĩ marutaga wĩra mwega mũno hospice. Na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka nĩ tũbangĩte igongona rĩrĩa rĩgakorwo rĩrĩa mweri 16 December tũgakorwo kũrĩa New Life Ministries kwa Bishop wa Njohi, na igongona rĩu tũbangĩte gũkanahe andũ irio na tũhote gũteithia andũ arĩa othe matehotete kũmahe indo iria tũkuona ibatarainie nĩgetha nao mahote gũkũngũĩra thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. Nĩ rĩkahũthĩra ciringi 800. Koguo nĩ tũcokagia back to the community na rĩkoragwo rĩrĩo tũrĩringithanagia na ũrĩa andũ macokagĩria Ngai 10%. Atĩ kĩrĩa Ngai atũteithĩtie kuona tondũ teithio nĩ twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa Ngai, kĩrĩa tuona tugacokeria andũ tondũ ũhete andũ nĩ ũhete Ngai. O toguo ndaiga nĩ mũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra moko mũgĩteithia andũ makũra biacara. Tũkĩrĩkia na second 30 mũreka atĩa mwĩta biacara sako gũtigĩrĩra nĩ mwateithĩrĩria andũ aingĩ gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa biacara? Kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na marketers aitũ, nĩ tũrĩ na department ya marketing na thĩinĩ wayo nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno. Nĩ tũmetaga marketers, tũkameta field officers. Andũ acio wĩra wao nĩ gũthiĩ nja gũkinyĩra andũ arĩa othe arĩa matoe biacara sako na arĩa moĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ kũiga mũthithũ wao. Andũ acio rĩrĩa magũthiĩ na kũu nja nĩ mahingũrithagia akaunti njerũ, makarecruit members erũ, magacoka nĩ moyagĩra andũ mbeca ciao makamabankĩra, na marĩ na gadget twĩtaga POS, atĩ waneana mbeca ciaku waheo karĩthiti mbia icio nĩ ciaingĩra akaunti-inĩ, andũ batikũmaka. Na no mathiaga magĩthomithagia andũ ũrĩa mangĩoya marũni na ũrĩa mangĩteithĩka. Oho nĩ mathiaga makĩroraga mũndũ ũrĩa woete rũni kana biacara yake nĩ ĩreka wega, nĩgetha angĩkorwo ndĩreka wega rĩ akahota gũtarwo na ihinda rĩega, akerwo atĩrĩrĩ na haha nĩ ũroneka tũtarathi wega, kana ona agakĩũrio nĩkĩ nduka yaku yagĩa mĩanya ũũ. Nĩ twĩraga andũ acio ũngĩigua ũrio nĩ mũndũ witũ nduka nĩ yoneka ta yathera mũno rĩ ndarĩ na ũru, ayenda kũmenya nĩ gũkũhĩtanu nĩgetha tũmenye atũ gũgũteithia ũtanakinya kũgwa. Kamera yaku nĩ weria nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩarĩria andũ arĩa marakwĩrorera ningĩ menda kwambĩrĩria biacara na ningĩ ũrĩa mangĩteithĩka mangĩambĩrĩria biacara. Nĩ wega mũno mũndũ wothe ũreharĩria kwambĩrĩria biacara njuge atĩ biacara sako ĩrĩ ho nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ othe, tondũ biacara sako nĩ ya andũ arĩa metagwo business minded people. Mũndũ wothe wĩcirĩre kĩbiacara, kana ũrĩ mũndũ mwandĩke, kana ũrĩ mũndũ wĩna biacara nini ta boda boda kana mĩarĩro, kana ũrĩ mũndũ wa matatũ, kana ũrĩ mũndũ wa nduka ya nguo kana ya wholesale, kana ona handũ ya kana nduka ya mũthemba ũrĩkũ, kana ũrĩ mũrĩmi, we nĩ wendwo ũkorwo thĩinĩ wa biacara sako. Nĩgetha wona woka nĩ tũrĩ na products nyingĩ mũno cia mũndũ o mũndũ o mũndũ, ciambĩrĩirie andũ ethĩ igathiĩ kũrĩ atumia na igathiĩ kũrĩ andũ othe. Na mũno makĩria nĩ tũroria andũ ona arĩa marenda gũthiĩ thĩinĩ wa ũrĩmi, nĩ tũrĩ na products cia arĩmi tũmĩtaga wakulima loan. Na thĩinĩ wa wakulima waheo rũni rwaku, kana nĩ rwa kũrĩithia ngũkũ kana nĩ rwa gũkũria horticultural products, nĩ ũkũheo rũni na ũheo grace period ya mĩeri 3 na nĩ ũkũhota kwĩyũkĩrĩria na kũhota gũthiĩ na mbere. Koguo tũroria andũ metĩkĩre gũka na makĩria kũhoya ũtari nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Mũndũ angĩenda kũmuona hihi angĩmuona kũtũkĩrĩkĩre na ihenya na second 30. Mũndũ angĩenda gũtuona no atuone thĩinĩ wa Nyĩrĩ headquarter. Nĩ tũrĩ na branch itũ tũmĩtaga Kimathi Way branch, nĩyo headquarter. Thĩinĩ wa Nyĩrĩ town tũrĩ na branch ĩgĩtagwo Rware branch ĩrĩ harĩa Kĩanda, na thĩinĩ wa Kĩawara branch ũgĩthiĩ na mwena wa Nyahururu na tũrĩ na branch. Tũrĩ na branch Nanyuki, tũrĩ na branch Othaya, Karatina, Mũkũrwe-inĩ, Embu na nginya ona kũrĩa Thika. Na kũu guothe ũngĩigĩra nĩ ũkũheo ũteithio. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũkorwo ũkĩaria hamwe na ithuĩ. Mũrori wakwa o toguo wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩigua nĩ atĩ ũndũ wothe no ũtuĩke wa kwambĩrĩria. Ngwĩraga atĩrĩ ũndũ wothe mũnene kana mũnini wambĩrĩirie wĩ kaũndũ kanini ũgathiĩ ũkũrĩte nginya ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩ kĩmenyu mwenda tũraga wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Nĩ wega ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩararama na ũgĩtherema tondũ ithuĩ thabarĩ ya Kiigunyi kĩa wonjoria tũgatigĩrĩra nĩ waima ikinya rĩmwe rĩa kĩwonjoria na wathiĩ na mbere na gũtherema. Tũtĩkĩrĩtwo mbĩtĩkĩrĩo hanini no tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra.